Mamwe ma maria tukuharireirie mutamburuko-ini wa Mohoro. Mĩhang'o ya kũhĩtithia spika wa Nairobi Benson Mutura kuerera arita gavana wa ihinda kaunti-inĩ ya Nairobi kwamba gũtĩrio thutha wa mũcirithanio ũrĩa gũtabanagia igongona rĩrĩ gũcererwo. President Uhuru Kenyatta gutongoria bũrũri harĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ gavana wa Nyamira John Nyangarama. Rĩrĩ kamĩtĩ ya kũharĩrĩria mathiko make yũmbĩtwo nĩ kanjũ ya magavana. Therefore, like to urge those of you who may have been on strike to resume to avoid losing your jobs. Minister wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe kũruta mũkana kũrĩ manathi arĩa matagũcokereria wĩra torĩ igoti rĩrathanire, akiuga marĩ ũgwati-inĩ wa gũbutwo wĩra. Last year ihinda ta rĩrĩ mũndũ nĩ amĩkĩte a profit kega, no rita rĩrĩ cia kũrĩa cio ciki citironeka. Na onjoria thoko-inĩ ya Isili gũkaya nĩ wagi wa mbeca mahinda-inĩ maya ma mambura, na wagũri magĩkaya nĩ wagi wa mbeca. Nĩ rwĩga rwĩmbemba-inĩ rwa mũtamburuko wa Mohoro ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Tũkĩambĩrĩria, ũrĩa wothe ũgwĩkuruhania kana gũthiĩ na mbere na mũgomo eharĩrie gũbutwo wĩra. Ũyũ nĩ mũkana ũrĩa ũrutirwo nĩ Minister wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe ũmũthĩ kũrĩ arigitani na manathi arĩa marendekithia kwamba kũhingĩrio mabatara mao nĩ thirikari. Gũkũ nakĩo kĩama kĩa manathi hamwe na kĩa arigitani KMPDU makiuga matirainainio nĩ mũkana ũyũ kũrĩa merũmĩte kĩni atĩ no megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ nginya rĩrĩa makahingĩrio mendekithia mao mothe. Nĩ thikũ ya 12 kuma rĩrĩa manathi maigire mĩro yao thĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na Ministry ya ũgima wa mũingĩ makĩenda thirikari yambe ĩrũmbũiye mabataro mao. Mũrũgamo ũyũ noguo marĩ naguo nginyanagia ndagĩka ĩno, ona thengia wa Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe kũmarutĩra mũkana wa gũtigithio wĩra angĩkorwo no magũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ. Those of you who may have been on strike to resume to avoid losing your jobs. Please do not lose your job as we go towards Christmas, as we go towards the festive season. Do not be the one statistic again who will be a job seeker next year. Mutahi nĩ athingatĩte kuga mũgomo ũyũ nĩ ũrarũgamirio nĩ igoti mũthenya wa ira nĩguo kũhe kanya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka Ministry ya ũgima wa mũingĩ, Ministry ya kĩgĩna, Ministry ya Labour hamwe na ciama ici igĩrĩ cia KMPDU na kĩama kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ. I urge you again and appeal to you to adhere to the courts, what the courts have held, and to adhere to your own hearts to come back so that we can help our people. No na mbere ya Mutahi atahwĩte matakanua, ciama ici cierĩ nĩ cirũmĩte kĩni na kuga matiraguoyohio nĩ mĩkana ĩno marutĩirwo magĩthing'ĩrĩria kuga no megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ. Strike that commenced on 7th is on and has not been stopped by any court order or any directive from anybody in this nation. Threatening people whose life have been threatened because of the environment they are working in. And you are taking advantage of the same. The court has denied you court orders for the strike notice that was issued on 23rd. So stop lying to Kenyan. Mamwe ma marĩa marenda mambe mahingĩrio nĩ gũtigĩrĩra arigitani a gĩkĩro gĩothe nĩ magitĩrwo na kũheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra, kũheo indo cia kwĩgita na mũrimũ wa COVID-19, kwambatĩrio ngathĩ, ũndũ ũmwe na kwandĩkithio rungu rwa mũtaratara wa kandi ya NHIF. We want him to tell the health workers where their salaries are. We have nurses and clinical officers who have not been paid for 6-10 months. Where has the
the CS health bin. Maya magithiaga na mbere namba ya arwaru a murimu wa COVID-19 no irathie na mbere yambatirite guku andu 356 makihurwo mukonde gukorwo marwarite murimu uyu guku bururi-ini na wandu 11 magikua rungu rwa mathaa 24 na gukinyiri ithabu ria riothe makuite 1629 na wari othe marwarite magikinyiria andu 93,761 aria mari wadi-ini ya ICU ni arwaru 49 na waria mari wadi-ini ya HDU ni arwaru 8 na waria marahuthira mashini cia kuhuhia riera ni arwaru 37 kuma mathibitari-ini matiganite guku bururi-ini. Tugithina mbere, Speaker wa bunge ya kaunti ya Nairobi Benson Mutura akehitithio ta gavana wa ihinda wa Nairobi muthenya wa mwambiririo kiumia giukite thutha wa igongona riri na riria rikuhaririirio kuhanika umuthi kwaga kuhanika thutha wa jaji urio gutanyitwo kuritabania gucererwo gukinya ihinda riria riagiriire. Mutura atanyitwo kuoya giturwa giki kwa ihinda ria thikũ 30 kuma ehetithio niguo kuhe mweke kamiti ya IBC gutabania githurano kĩa gavana wa Nairobi thutha wa Mike Sonko kuhagurwo utuko wa ira ni bunge ya Senate. Mwandiki witũ Mora Wagunya na ndeto ĩno. Order. Thutha wa bunge ya Senate gukindira kuhagurwo kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko na kurumirira gucabithio kwa itua riri ngathĩti-inĩ ya thirikari utuko wa ira, mihango ya kuhitithia gavana mweru wa ihinda wa kaunti ino ni tabanirio umuthi na gutuika icokire gutiririo. Ameba kamiti ya wiyukia wa wabici MCS arutwira kaunti na maabitha angi thirikari-inĩ mekinyire igongona-inĩ rĩrĩ kĩroko gĩa tene metereire kuhitithio kwa Mutura. No ndagĩka nini thutha wa thaa 8 cia mĩaraho mũtabania wa igongona ũrĩa uma Mũhũri Mũcarisha wa nini bunge-inĩ Peter Imoto kanĩrĩra gũtĩrĩrio kwa igongona rĩrĩ. Tumefuata sheria kutoka mwanzo, tutakumaliza tukifuata sheria. Basi wananchi pamoja na ndugu zangu wote wafanyikazi na waheshimiwa mwenzangu, kwamba tunaomba msamaha kwamba sheria tutaifuata. Lazima spika wetu ambaye gavana mtarajiwa ataapishwa kwa siku lingine, si leo, kufuatia sheria kupitia kwa gazeti la kitaifa. Kuringana na watho, igongona rĩrĩ rĩa kuhĩtithio kwa gavana rĩbatie gũtabanio gatagatĩ-inĩ ka thaa 4 cia rũcinĩ na thaa 8 cia mĩaraho. No ĩndĩ jaji akinyire ndagĩka nini thutha wa thaa 8 na ũguo gũcũngĩrĩria itua rĩa gũtĩrĩrio kwa igongona rĩrĩ. Jaji wetu amechelewa kwa barabara, akafika dakika 1 baada ya saa 8, ambapo kulingana na sheria na spika kama mtunza sheria katika kaunti hii, spika kwa heshima yake na kutunza sheria ameagiza mawakili kuzungumza na jaji, na jaji baada ya wakili kuzungumza naye amekubaliana nasi kwamba tutaki kuvunja sheria. Utuko wa ira maseneta 27 maraikirie kura gukindira itua rĩa bunge ya kaunti ya Nairobi kuhagũra Sonko kuma gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana, noguo kũhingia gĩcunjĩ kĩa 181 kĩa gatiba ya bũrũri na kuhagũra gavana Sonko. Na kuona kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩtarĩ na mũnini wa gavana kwa ihinda, spika wa bunge ya kaunti no kũiyũkia ũgavana wa kaunti na kwa ihinda rĩa thikũ 60 arĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa 182 gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa gatiba ya bũrũri. Kũrĩa ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ya IEBC ĩbatie gũtabania gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana wa kaunti ĩno. Sheria imesema kwamba kuapishwa kwa gavana lazima ikue chini ya saa 4 na si zaidi ya saa 8. Jaji mkuu, jaji ambaye amefika hapa, amefika saa 8 dakika 1. Mike Sonko ahagũrĩtwo na mĩthingi ya ũhũthĩri mũru wa wabici, kwaga wĩigĩrĩrĩki ũndũ ũmwe na kwaga gũtĩĩa gatiba ya bũrũri, na gũtuĩka gavana wa kerĩ kũhagũrwo kuma gĩtĩ-inĩ thutha wa Ferdinand Waititu kũhagũrwo ta gavana wa Kiambu kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mora Wagunya. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni atongoririe mũingĩ gucakaya gĩkuũ kĩa gavana wa Nyamira John Nyagarama ũrĩa ũhurũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa ndwari ya ihinda ĩrĩa ĩrehĩrĩire
thutha wake kunyitwo ni homa ya COVID-19. Ndomereri-ini yake mutongoria wa bururi ni agwetete Nyagarama ta mutongoria urerutĩire gutungatĩra muingi, oho agĩkũrana mogarũrũku maria akinyanĩirie sekta-inĩ kana rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani. Watinda arĩ muthenya wa ndumanene kieha na kigiriko kuri andu a nyumba ya ũrĩa gavana wa kaunti ya Nyamira John Nyagarama thutha wa gĩkuũ gĩake kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na oriri arata na andu a nyumba mararikiria ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atongoririe muingi gucakaya gĩkuũ kĩa Nyagarama. Ndumiriri-ini yake akimugweta ta mutongoria urerutĩire na njĩra nene kurehe ugarũrũku utungata-inĩ wake kuri muingi. Oho akiuga ni anyitire itemi inene kurehe mogarũrũku sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani, akiuga utungata wake kuri aikari ya kaunti ya Nyamira ni ũndũ ũgũtũũrwo ririkanagwo. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto nake agĩkũrana Nyagarama kumana na wĩrutĩri wake gũkinyanĩria thirikari cia matũũra, akiuga kĩo na wĩrutĩri wake ni ũrarehete ũgarũrũku kaunti-inĩ ya Nyamira. Ndumiriri-ini yake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite Nyagarama arari murata wake wa hakuhi, na oho mutongoria urerutĩire gukinyanĩria utungata wa thirikari cia matũũra. Ihinda-inĩ riu nake mucirithania munene David Maraga akiuga Nyagarama arari mutongoria urerutĩire kurehe ugarũrũku kuri aikari ya kaunti ya Nyamira. Agikira mukonde gĩkuũ kĩa Nyagarama, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i augite ni gũgũkorwo na mĩcemanio ya gũbanga na kuharĩria mathiko. This is our governor. He was such a decent man, and he was everyone is father and everyone is elder. A very nice man who, very calmly consulted everyone, never raised his voice, and fostered a very strong sense of unity in the county. We have lost one of the key pillars in the country, and we hope God will keep his soul in eternal peace. Kajo ya magavana igitongorio ni muikarĩri gĩtĩ Wycliffe Oparanya ni icakaĩte gĩkuũ kĩa Nyagarama. Oho magĩcagũra gavana wa Kisii James Ogwea kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩharĩria mathiko make. The death of the governor is a big blow to the devolution family. We have been robbed a great leader who made valuable contribution in realizing the devolution dream. Nyagarama akoretwo ari mũrwaru kwa ihinda, ndwari yake ikihirira thutha wa kunyitwo ni homa ya corona ciumia igĩrĩ thiru, na akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Nairobi. Nyagarama ni gavana wa gatatũ gũkua arĩ wabici kuma mwaka wa 2017 thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ gavana wa Bomet Joyce Laboso na ũrĩa warĩ gavana wa Nyeri Wahome Gakuru. Natoa kilio yangu sana na rambirambi yangu sana kwa watu wake kule nyumbani na hata Nyamira nzima. Huyu mzee angawa alikuwa ni mzee, alikuwa akitutetea sana kila mahali, anatutetea kabisa. He was a good man, not only a father to us, but alikuwa anatupenda sana kama watoto wake. Alikuwa anatetea haki zetu. Yeye ndiye kila kitu katika kaunti letu. Tunamwombea alale salama. Mzee wetu tunampenda na kazi yake amefanya kulingana na nguvu yake. Nyagarama ũrĩa ũhurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 74 aingĩrire ũteti-inĩ mwaka wa 2007. Hĩndĩ ĩyo agĩcaria gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa West Mugirango, na thutha wa kũgwa acokire gũthurwo rĩa mbere arĩ ta gavana wa Nyamira mwaka-inĩ wa 2013 kũrĩa aratungataga itĩna rĩake rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti ya kĩeha mũno makĩria aroma ma kwega kuraga na thirikari no irathiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria mũingĩ wa bũrũri ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra na gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ya homa ya COVID-19. Tũgũikiria oro hanini, ndũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo, nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho.
Leo nisingepata chakula ya kukula, lakini nimepata leo, nitasaidia kwa siku 3 na mnai kabla nakula chakula. We as Kameme Ridge Estate, we live in this community. We live with people who are also disadvantaged. So we sent out a word in our neighborhoods, in our communities. Nimekuja kuhudhuria msaada provided na watu wa Kameme Ridge. Mimi hata hii chakula yenye nimekujia mzee mwingine mwenye ana macho, father in law. Kazi ilikatika, sasa ni kwa haso tu. Sikia leo tumefurahia kuja kututembelea na kutuletea mazuri. Leo tumepea chakula zaidi ya watu 150 ambao wametoka katika area zile zimezingira Kameme Ridge. Tuko na watu kutoka Mugumo, tuko na watu kutoka Getamayo, wengine wametoka Kamitikona na wengi wao walikuwa wametoka ile kijiji ya Lutulu na vijiji zingine zile zimezingira hii area ya Kameme Ridge. Tatu, asanteni sana, Mungu ambariki. Asante mno Tatu. Asante sana Tatu. Embo mno Tatu. Embo sana mfurele pia huria. Asante sana Tatu. Dasa. Tatu, tumeshukuru. Asante sana Tatu for your good gesture today. We thank you so much. Hihi we hau na ni urathĩnĩka nĩ maĩ. Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora. Mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo polepole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urehage kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Nairobi yagairwo igithira riu nayo Kiambu igaitwo ni kuinekerera irainekerera no ndukamake tondu he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Mwireri Primary na Athi Secondary. Ni kundu guthiete na mbere biu tondu kwina nginya ngari cia ukui wa muingi, barabara njega pio na kwina mae, thitima, mathukuru, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni ngiri 500 na ciena red titles na marina Christmas offer kuria wagura uraheo thimiti mihuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi. Maciarere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kana Juja Center first floor. Thimone 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Jitagwo Neli wa Mami, muini wa nyimbo cia kugoca Ngai, na ndi haha gukwendithĩria mambura ma Christmas njega na mwaka mwerũ wina umithio na muthie na mbere na kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Ngai wa moyo amũrathime. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Thengio muno makiria ni gutwarana hamwe na ithui ni gikunjo kingi kia mutamburuko witu wa mohoro. Tuthina mbere maria mari thiini wa mohoro maitu. Bunge ya bururi ni yuritio igie na giikaro kia mwanya gia kuhitukia kigina gia guteithiriria hari mihango ya uthurimi wa thairi iria cikuheana utheri wa mutaratara wa kura ya mawoni uthie na mbere.
Ritana riri riikitio ni mubunge wa Molo Kuria Kimani muthenya umwe tu thutha wa ministry ya kigina kuhetũkia ciringi milioni 94 cia kuhuthika mihango-ini iyo. Mwandiki witũ Kimani wa Ngũnjiri niwe wina riboti ino na njĩra ndaya. Kuhetũkio gwa ciringi milioni 93.7 ni ministry ya kigina muthenya wa ira iria ciguteithĩrĩria harĩ mihango ya gũthũrima thaĩri ni kurehete mweneni wa atĩ mũtaratara wa kura ya maoni waya kwaga gũcerithĩrio, no ningĩ mbunge ya bũrũri ĩrĩ na itemi rĩa kũnyita harĩ kũhetũkia kĩgĩna kĩu. Mũmbunge wa Mohoro Kuria wa Kimani akĩũria speaker gwĩtia gĩikaro kĩa naihenya nĩguo kwarĩrĩria mbeca icio. So kĩrĩa tureterea ni to be called for a special sitting, na ninyonire announcement ya electoral committee ya finance ndaigwira kwina nderete tugukorwo twina special sitting ya approve mbeca icio cia verification of signatures. Na ni no ndiho uhoro wa BBI uke turekanie naguo niguo tu focus na maundu maingi. Na kugerera ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte atĩ nĩ yaheanire bajeti ya ciringi milioni 241 iria yabataraga nĩguo kũrĩkia mĩhang'o ĩyo na ihenya na ĩgĩthingata mĩtaratara ya COVID-19. No thutha wa mĩario na ministry ya kĩgĩna ĩgiĩ ũritũ ũrĩa ũgũmĩire bũrũri, ciringi milioni 93.7 nĩcio ciraheanirwo. Mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati akiuga atĩ rĩu mĩhang'o ĩno nĩ kwambĩrĩria. The first phase now is to do signature verification. And so when we finish that, now we jump to the next phase, where the documents will go to the counties, okay? Then from there, there will be another phase where the bill will go to the National Assembly, to both houses. Then from there, the commission will now be able to frame referendum questions, and lastly, then the referendum itself. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya gũtabania kura ya maoni yaugĩte atĩ IEBC ĩrabatara o ciringi milioni 1 gũthũrima thaĩri, kuona nĩ maheanĩte imwe cia thaĩri cirĩ njĩra-inĩ ya kĩmĩtambo. No IEBC ĩkiuga nĩ ĩrabatara maabitha aingĩ a kũruta wĩra ũcio, na ningĩ yaugĩte kũruta na ihinda rĩa thikũ 85. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 257 gĩa gatiba ya bũrũri, IEBC ĩbatiĩ kuoya ihinda rĩa mĩeri 3 gũthũrima thaĩri. Angĩkorwo nĩ kũiganĩra na thaĩri milioni 1 harĩ milioni 4.4 iria cianeanirwo, nĩ kuuga rĩandĩkithia rĩa kũgarũra gatiba nĩ rĩkũneanwo kũrĩ mbunge cia kaunti ciothe 47 nĩguo ciarĩrĩrie mũtaratara ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Itemi-inĩ rĩa gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ na kũrũnga mĩtugo ya mwana wa mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ, gĩkundi kĩa arĩ a rũrĩrĩ nĩ gĩthingatĩte bata wa kwarĩrĩrio na gũtaũrwo kwa mwana wa mũirĩtu ĩrĩ ta njĩra ya kũmũhotithia kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre na kũmahe ũtaũku wa mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrutĩte rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwarĩrĩria ciana cia airĩtu mwena wa Turi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo kaunti ya Naikuru, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtabania cikaro cia gũtara ciana cia airĩtu ituri-inĩ ciothe cia Mũgĩkũyũ ũmũthĩ kiuma mwena wa Turi Moro, kĩrĩ na muoroto wa kũhe ũtaũku ciana nyinyi cia Mũgĩkũyũ ciĩgiĩ kĩrĩra kĩa mũtugo na ũndũire wao. Kũringana na Rĩndia wa Mathia, gũkoretwo na mũbango ngũrani wa gũtara mwana wa kahĩĩ, ĩndĩ mwana wa mũirĩtu akoretwo atiganĩirio harĩ mũtugo na ũndũire wake. Rĩu makiuga marĩ cemba gũtigĩrĩra mũirĩtu nĩ akũra na agimara arĩ na ũtaũku wa ũndũire wake o ũndũ ũmwe na ihoto ciake. Mũirĩtu wa Gĩkũyũ nĩ akoretwo orĩte njĩra, na nĩ tũrenda aririkane atĩ nĩ mugĩre ngemi cia ũtongoria, nĩ mugĩre ngemi ya ũthamaki, nĩ mugĩre ngemi ya ũgĩ, nigetha ahote kwĩrũgamia na amenye nĩ wa gũtherema. No na kũrĩ ũguo, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩreganĩte na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda, ikiuga kũrĩ na mĩtugo ĩmwe mataranyita mbaru. Uge oro ta ũyũ ũkĩrekererio nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Naikuru Beatrice Nyawĩra. Ithuĩ we are completely against female genital mutilation. Koguo maũndũ mau ma tene mau timo tũrahunjia. Nĩ mũirĩtu arũgame na maũndũ ma kĩrĩu, mũirĩtu akorwo na mbeca mũhuko, akorwo ena voice, akorwo na confidence, akorwo e mũthomu na akorwo ena ũndũ wake arahota gwĩka na ngo nĩ biacara. Nĩ tũkoretwo twambĩrĩirie campaigns nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa FGM,
tuhote kuhakikisha airetu aitu ni matuika protected. Kuringana na nyawira thirikari ya Naikuru na mubango mwanduku wa kugitira mwana wa muiretu o ndomwe na gukuria unduire wa ndurire citiganite. Twi mstari wa mbere kuhakikisha kwamba airetu aitu ni twama protect muno na koguo ni twikirite budget office-ini itu ya culture ni undu wa the girl child. Mwena-ini wake mubunge wa Mohoro Kuria Kimani ni agathiririe ikinya ria atumia aya ria kwariria ciana nyinyi cia Mugikuyu akiuga ino ni njira ya kuhotithia mwana wa muiretu kwirugamia na kunyitanirira. Maita maingi riria hihi airetu mararugama kana marageria gwika undu, atumia ringi ni makoragwo nio maratwikania go pull down mutumia uria ungi. Na koguo direct ino yakwa ni ria kuga reke mutumia support mutumia uria ungi, reke atumia aya kurumarire turitu tutu nini, ni direct njega area data mudrume njukire go support. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Turi gicigo bunge kia Mohoro County ya Naikuru, ritwa riakwa ni wa Ng'ombe wa Maina. Turio kaunti-ini ya Naikuru, ituria kieha nirio ria tinda itura-ini ria Mukinyai mwena wa Molo kaunti-ini no hindi igongona ria mathiko ma ciana ithatu cia family imwe iria ciakwiriire thiini wa mai kware-ini imwe mwena ucio. Na akiaria hindi ya igongona riu murutani munene thukuru-ini wa Mukinyai kuria ciana ici ciarathomagira ni atariirie hathara iria yumanite na ikuo ciao na kurutana ritana kuria ciari kwaga kurekereria ciana ciao mahinda-ini maya ma mambura. Nao etubiri aria marutire miri ya ciana ici ni moritie thirikari gubundithia andu angi uhoro wigie gutubira niguo kuhonokagia aria mangikorwo ugwati-ini wa gute mioyo yao mai-ini. Kulia na kosi ya hii kifo CEO wetu ametuongelesha na sheria katika nchi yetu. Nafikiri sheria pia iko katika chini ya NEMA ama ministry ambayo ihusika na mambo ya environment. Amesema wamepitisha pia policy katika county government ya vile hizi makware na hizo vitu zingine zinaweza kuwa kusimamiwa na community na pamoja na serikali. Kwa hivyo itajulikana kwamba kazi ya backfilling wakati ya mining, tunaelewa kwamba katika mining kuna pesa ambayo inapatiwa kwa pesa fulani inapatiwa kwa county na kuna percentage fulani pia inaenda national government. Na ninataka kuunga mkono Madam CEO wa disaster kusema watarudi tena kuhakikisha kwamba management ya mahali vitu zimechimbwa, mining zimefanywa, inakuwa ni ya management ya nani, backfilling ni kazi ya nani, na kama ni kazi ya mtu fulani ama ni kazi ya community ama ni kazi ya wenye wanasimamia itafanywa kwa njia ya namna gani. Kinyai Primary School hili janga limetugusa sana. It's a very big loss to the school. Kwa hivyo tunashukuru sana wakati tunaona mmefika kwa wingi kutushikilia sisi tuliopo hapa, hata kama sisi si wazazi wa shule hii yetu ya Mukinyai, lakini sisi ni wazazi katika shule ambazo tuko. Na ningeomba jambo moja kwa wazazi, tuweze kuwa waangalifu sana kwa hivyo vipawa vya watoto ambao Mungu alitupatia. Tuweze kuwachunga. Watoto hao wako nyumbani, na wakati mwingine tunaona kama ni mzigo. Wazazi wanalia, watoto wamekaa sana, wamekula sana, wanatusumbua. Hebu hesabu hicho ni kipawa umepewa na Mungu. Ciana icio irokihuruka uhoro. Tuguikiria oro ringi ni tugukorwo tugicokereria na ni ngukorwo ngithoma ndumiriri cia new wona twacokereria thie na mbere na gutwandikira kuhitukira nenda citu cia ukinyaniria. Ni thutha wa ihinda ritari coho, ndugagitege ture mutambo. Karibu kwenye soko ya How Low. Hapa unaingia na bao peke yake 20 bob. Ukiwa ndani unajiamulia bei. Successful bidder. Habari gani? Nzuri. Majina? Joan Jenga. Joan Jenga. Yes. Umetoka wapi? Nimetoka Meru. Meru. Muga?
Kwega. Gote mancho. Ingodhongi uru. Sasa uko na simu. Hiyo ni simu aina gani? Samsung A71. Samsung A71. Sasa hii simu utafanya nayo nini? Kusoma, kucheza games. Sawa. Ni namba gani ya chini na unique ulitumia ndio ubidi hii simu? 1048. 1048. Kuna hiyo pesa? Kuna hiyo hapo. Leta. Nitanipea change. Hata naona nitakupatia change. Change utangoja kidogo nitakupatia. Sawa. Lakini sasa nataka kukabidhi receipt yake. Officially. Sasa simu ni yako. Samsung Galaxy A71. Vijana, cheki. Simu ya 48,000. Imagine. Na hii simu inaweza kuwa yako. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Catch this game live on K24. Nilicheza loto nikashinda mita moja. Naitwa Roger Odhiambo Damba ama Roger Damba Odhiambo. Natoka maeneo ya Kisumu, Manyata. Ninafanya kazi ya kuchunga constructions usiku. Nimeanza kucheza loto 2018. Sasa hii ukihesabu ni miaka 2 na kuna wakati hata niliacha kucheza juu niliona ni kutupa pesa. Lakini sasa hii naona ni ukweli. Hii pesa kitu ya kwanza ndarudi kwetu kwa sababu pale Manyata tumekodesha nyumba ndogo. Nijenge simba yangu. Alafu nitaenda kusoma IT. Specialize in computer hardware. Cheza loto hii Saturday, ushinde mita moja na upewe 1,100 ya kusherekea sikukuu. Merry Christmas from Loto. Changamka, cheza loto. Yes, murari wa Kameme TV ni ngetopa pasi movenje oyo wakora wakenge live ora wakuriki kanka kundoriro na ni gakwendithiria thiguku njega ino ya Christmas na mwaka mweru wina umithio gacoka ngendithiria andu othe anyondia Christmas njega andu othe anaikuru koguo kodo kila mahali kodo gwathe witoka ugatia we na mukiria sabasika hona. Gakunyita ringi thiini wa ikereka ringi ria mutamburuko witu wa mohoro ruhonge rwa wendia na uguri wa macani bururi-ini KTDA ni rwaniriire kigina kia muigana wa ciringi mirioni 734 iria ikuheo ta marehi ma dividend kuri arimi a macani guothe bururi-ini thiini wa mwaka wa kibeca wa 2020 kugerera ndumiriri iri rekereirio ni KTDA beca ici cirugamirire nyongerera ya gicunji kia 15 hari igana kuringithania na mwaka muthiru kuri arimi maheirwo dividend cia ciringi mirioni 683. Ruhonge ruru rukoretwo rwayareire mitaratara ya gutigirira arimi ni magia na umithio. Muikareri gite wa KTDA niwe Peter Kanyango augite ati wendio wa macani ni urabatirite ni undu wa wuingi wamo. Kanyango augite ati ruhonge ruru ni ruragerio ria wothe rungihota kunyihia garama ya urimi wa macani niguo gutigirira murimi niwe wagunika. Miario no ya Kanyango ikinyitwo baru ni murugamiriri munene Lerionka Tiampati.
Mugaro na miaka iri enge mahinda ta maya ma mambura ma thigũkũ thoko ya Isili wĩra ũkoragwo ũrĩ mũingĩ naguo mũhatĩkano wa andũ na ngari ũkoragwo wĩ mũnene. Mwaka ũyũ maũndũ marĩ na ũtiganu mũnene kuona makayano maingĩ, onjoria makiuga biacara ciĩ thĩ makĩria na agũri makauga matirahota kũgũra indo kumana na thogora wa igũrũ na oho kunderu wa mbeca iria irĩ mĩhuko-inĩ yao. Wambui wa Njũgũna atinda thoko-inĩ ĩno na atuharĩrĩria ndeto ĩno. Mũhatĩkano wa andũ, ngari, nduthi ũndũ ũmwe na mĩgogoteni ĩkuĩte nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makũmenyithagia nĩ wakinya thoko ya Isili, kuona ĩno nĩ thoko ĩgatũ ĩkĩrĩkana indo iria ciendagio kuo nĩ irĩ raithi, nako kahũa ka onjoria nĩrĩo gakoragwo karĩ keru. Miaka mĩhĩtũku mahinda ta maya mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo thoko-inĩ ĩno nĩ mũnene na kũranwo na mũndũ muma thabarĩ ĩmwe ũkoragwo ũhana ta ibu cia rĩa ritho, na andũ aingĩ makoragwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya wendia na ũgũri wa indo iria ikũhũthĩka thigũkũ ya Christmas. Mwaka ũyũ maũndũ mothe marĩ na ũtiganu kuona gũtirĩ na namba nene ya agũri na ona arĩa marekinyia kuo maragũra indo nini makiuga nĩ marageria gũthima mũigana wa mbeca iria marahũthĩra kuona Januari nĩ ĩkuhĩrĩirie macokie ciana thukuru, oho magĩkaya kuongerereka gwa thogora na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kamũhuko ti kega tondũ na kanyamũ karĩa wĩnako kanini rĩ ũrageria gũkamenyerera nĩ ũndũ wa cukuru Januari. Mũndũ ndarahota gwĩka shopping ĩrĩa wagĩrĩire ta ciana, rĩu no kanyamũ kanini ũguo ũngĩhota kũgũra. Onjoria maugĩte ona gũtuĩka mĩaka ĩrĩ ĩngĩ ĩkoragwo na moritũ, mwaka ũyũ nĩ wakĩrĩrĩria makĩria kuona thitoko ciao ciyũire thito, magĩtarĩria nĩ mageretie kũgũithia thogora wa indo no agũri no maragera kũraya nao. Wĩra nĩ wacokire thĩ, andũ makĩaga mbeca, na rĩu mũndũ tũbeca tũrĩa arĩ natuo rĩu nĩ atigagĩra kũruta, arutagwo tũnini tũnini. Last year ihinda ta rĩrĩ mũndũ nĩ amĩkĩte a profit kega ũngĩhota kũinũka, no rita rĩrĩ ona cia kũrĩa cio ciki citironeka. Maugĩte namba nene ya Akenya nĩ hatĩrĩirio nĩ marũrũ ma COVID-19 na o mũndũ arageria kũhũthĩra kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo, makiuga mambura ma mwaka ũyũ matirĩ na mũcamo mwega. Kumia 15 nginya mweri 24 niho tuonagĩra indo, no thaa ici angĩkorwo nĩtũkinyire 18. Kuona kana nĩ kũthũkũma tondũ hĩndĩ ya COVID nĩ marakoretwo maingĩra ta gũkũ Isili nĩ kwaingĩtwo, nĩguo Isili makongerera indo nĩkenda rĩngĩ mone kana nĩ mekuona kĩndũ. Ona gũkĩrĩ ũguo onjoria marĩ na mwĩhoko maũndũ no mekwagĩra na biacara icokererie ta hau kabere, makiuga mwaka ũyũ nĩ manyuĩra gĩkombe kĩrũrũ. Angalia watu, movement ya watu ni kutembea tu, lakini hawajapepa chochote, ama mtu akija kwa duka ana hiyo pesa ya kiwango ya kununua chenye anataka. Ahũri biacara mwena ũyũ no gũkaya marakaya kumana na gũcoka thĩ gwa biacara, ũndũ ũyũ makĩũnyitithania na moritũ marĩa makoretwo kuo makĩmbeca mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Isili kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thengiũ mũno makĩria Wambui wa Njũgũna nĩ riboti yo kuma mwena wa Isili gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya ciringi mirioni 800 ya gũtigĩrĩra thitima iria ciatambirio guothe bũrũri-inĩ nĩ cia ikĩro cia igũrũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Bernard Ngugi nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ mwena wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, akiuga nĩ marathũrima na njĩra ndikĩru ũhoro wĩgiĩ ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ nĩguo kũhithũria kũrĩa kũrĩ na mĩanya na kũmiethera kĩhonia, hamwe na mĩario ya kũheo mũhari wa mbere mũbango-inĩ ũyũ nĩ kweheria transformer iria citararuta wĩra nĩguo gũtigĩrĩra ũtambia wa thitima ndũrĩ na kĩhĩngĩca ona kĩmwe. Lakini sasa tumefurahi sana kwa vile tumewekewa steam hapa. Mungu tunasema asante sana. That's not our business to sell darkness. Our business to sell electricity to them. And the kind of thing that we are now addressing, like this one of making sure that our transformers work and work well all the time, is part of the mission we've undertaken
or work we've undertaken to give our customers what they need, and that is reliable, sufficient, and affordable power. I mean affordable by the fact that, you see, when you have power all the time, it now depends on you. You switch off, you switch on, you're using, you switch off, because perhaps you don't need it. And that way you are able to manage power. But when there's a blackout, it also loses your opportunity, just like it loses hours. That perhaps what you should have done when it was on, you don't do it. And so perhaps it becomes even expensive because of those interruptions. So those are the things we are addressing going forward. We do have unplanned outages. On the planned, we ensure that as the law requires, we advise our customers. They need to know that we are going to switch them off. And what we've done these days to ensure that we don't also lose that opportunity, because once you lose electricity, I mean, the opportunity to sell power, you never recover it. So we have decided to localize the switching of our customers, and we're investing in putting up switch gears so that we have only that area that we, number one. Cece nĩ agĩkenete mũno rauga thitima ĩkũmĩtiga ũguo nake mbirũ nĩ ekuonana nayo. Makeria ma arĩmi 200 kuma mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ morĩtie ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũhĩtana na ũici wa mahiũ ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũcio. Arĩmi aya kuma itũra rĩa Kĩgesha maugĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mĩthiru makĩria ma andũ 50 nĩ maguraririo nĩ aici a mahiũ, namo magana maingĩ ma mahiũ makĩiywo. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte mweri ũmwe thutha wa mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya akĩorota arĩithia kuma kaunti ya Kajiado gũkorwo nĩo maiyaga mwena ũcio. Sina mahali ya kubeba masiwa, sina makitu ya kusema ati nenda kwa fulani ukanitafutie kitu ya kukunywa. Labda uende ukanunua masiwa ya UHT. Kwa sababu hata hiyo Masai kama anafuga ng'ombe 100 hawezi kukupea tone ya masiwa. Na hata ukimwahidia mwambie nilete yake kama masiwa nikunywage, hawezi kubali kwa sababu akona nini? Akona finyo. Na hii sio peke yake wizi. Hakuna wizi inaweza famiwa boma na watu 20. Na vile wamefuja hapa kwangu, sikuwa nafikiria ati kuna siku moja wataweza kutoa mali yangu kwa boma. Juu nilikuwa nafikiria wakifika nikipiga duru ama nipigie polisi 1 hour ni kitu mrefu sana. Hata kama polisi wangekuwa wanatoka Naivasha wangekuwa wamefika hapa. Tumeenda Mirera kwa stock left, tumeenda Gilgil kwa stock left, tumekuta mpaka DC. Na hata kuna wakati county commissioner walikuja na governor wakati kulikuwaga na shida bado ya mchaga. Tuliwaambia hizi mashida zetu, lakini hata yeye alituahidi sasa edeni murare. Na kutoka siku hiyo sasa wizi ni mara 3 ya kutoka wakati governor walikuwa huko. Hapa ni pahali ya jua. Tunauzanga hiyo ng'ombe tukanunua chakula. Hii jua imewaka, mwaka wa kulima umeingia, tutatafuta pesa wapi ya kufanya hiyo kazi. Basi ndarara hata nyinyi mmeona vile imetolewa. Kweli sisi hatuna nini? Hatuna hatua ya kukaa hapa kwetu. Karema, Kigesa. Sisi tuko na shida mingi, tunaomba tafadhali tusaidiwe kwa sababu sisi hatuna security hata kidogo. Hawa askari wafanywe richavo wote, tuletee watu wengine wapya. Juu hapa tunaona kuna kitu. Mahali walifika na vijana walisema hawawezi pita hapo na wanaona ng'ombe mchana saa 5 ni kuenda inapanda kwa mlima. Aya tutanamba gũikĩria nĩguo tũkorwo tũkĩingĩrĩra thĩinĩ kana tũgĩcenjia gia tũingĩre thĩinĩ wa mathako. Pastor Ben wa Mĩgate thengio mũno makĩria ũratwĩrĩra kwĩra kuma Dandora phase 2, Jose Karanio Vakama kuma Mombasa
Sam Kush kuma Naikuru, Eunice Githogori wa Londiani, thengio muno. Aha, Miriam Wajiko, asanti sana. Urauga, may the leaders rest in peace. Monica Teresa, Jerry Esther, thengio. Santa Isaac, asante wa Maria kuma Maimahiu, thengio. Magi Jesus Kamau, kuma Dubai, uretwe Jesus. Garu ya Karaja kuma Githunguri, kia Wairera, no Thumbi na Ruhuho. Thengio muno makiria. Reke tuikirie oro hanini, thengio muno makiria Kamau Kanyi soko huru. Tuguikiria oro hanini, tugicokereria tugukorwo tukiharuka thiini wa iharo citu, koguo ndugagithie kuraihu. Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. Mimi na jamii yangu kwa kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata thanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives.